Nĩ ngatho yũkia ngeithi ciakwa mĩaraho ya ũmũthĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ warahũkire wega na mũthenya waku ũthiĩte na mbere na gũkwagĩrĩra. Nini ndagĩũka nĩgetha ngũterebe thĩinĩ wa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, tũkũnengererie marĩa matũkinyĩire. Niĩ njĩtagwo Irimũ wa Wanjiru, metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko tũrĩ na Vivian Wangeci. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 9 na tũkĩambĩrĩria mĩhang'o nĩ ĩrũgamĩte wabici cia ministry ya mĩgũnda thutha wa kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC kũrenga thitima thutha wa kwaga kũrĩha mbirũ ya thitima ya ciringi 40,000. Nĩ ũhoro ũcũngĩrĩirie aruti amwe a wĩra gũtungata mũingĩ marĩ nduma-inĩ matarĩ na wĩki. Leo nimekuja hapa kwa ofisi ya Masamba ama ofisi ya registry Embu ambayo iko Embu town, na nimefurahia sana wakati nimeingia. Nimepokewa vizuri sana na wale wafanyikazi na pia mmoja wa wale mkubwa madam mmoja, na nimefurahia sana kwa sababu kuna wakati kulikuwa na shida katika Embu County upande ya registry na utendaji wa kazi, na nakumbuka vizuri ni mimi nilisoma statement katika Senate na nimeona Minister of Land imefanya kazi mzuri katika Embu town. Nimekuta hakuna watu wengi wale wanaohudumiwa na wafanyikazi wako. Wakati ule ingine kulikuwa na shinda, lakini nimefurahia ile kazi wanafanya. Shinda ambaye nimeona shinda sio yao, ni shinda ya Minister of Land ambaye ningeuliza waziri wa land ambaye ni Madam Alice Waome aweze kusaidia registry ya Embu County hapa town na ndio headquarter ya Embu, aweze kulipa ama kusaidia vile bili ya stima, kwa sababu hakuna kitu yoyote inaweza fanyika katika registry bila stima. Ni giza na title kama ni ya kutolewa mpaka iangaliwe kwa machine. Kwa hiyo mambo ya ajabu. Embu registry ya land inafaa ilipiwe 40,000 ndio stima iweze kurudishwa. Tũgĩtigana na icio, mĩhang'o ya kũmathia mathomo nĩ yambĩrĩirie gũcokereria mwena wa Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mathukuru mothe ma Gatũndũ kũhingwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩu kĩrathirire. Maya mahanĩkĩte kũrũmĩrĩra mũcemanio ũrĩa ũratabanĩrio mũthĩ wa ira hwaĩ-inĩ, ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkuruhania mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro na ningĩ anyiti itemi honge-inĩ cia mathomo. We have had an unrest in several schools. The number was about 7 now, but the cases are now being resolved, and we had come here to find a solution, like I told you. And we were holed up here in a 3-hour meeting discussing what action to be taken. We have discussed the unique issues from different schools, and we've been able to identify a solution to all of them. And I'm happy to report that now we have started coming back to normalcy. I can report that Queen of Peace Nembo has come back today, and we've agreed that by the end of the week all the schools should have come back. The ones that were mainly affected by raising down of the infrastructure were 3, namely Mororia, Oshekene and Moho. And we've agreed with the principals that they will be able to take care of that situation without further ado. So they'll be able to call back the students immediately. So I'm happy to report that it was a fruitful meeting and that we shall have normalcy come the end of the week. Na tukiuma kuria Gatundu tuhiuke kaunti ya Embu kuria thirikari ya kaunti ino ni maanite mukana kuri endia a nyama ni kiria kurerikana amwe ao marakiendia nyama itari thurime na hamwe na indo ingi cia kana nyama ingi itiganite ari hamwe na nyama ya bunda na ngui. Undu uria wonekanite wakorwo githie na mbere andu ni magukorwo makinyitwo ni mirimu itiganite. Kama mtu anauza shilingi 300, waziri shika huyo mtu alafu tutamtafutia mashtaka akiwa kotini. Mimi nitaenda the opposite. It is not possible. Huyo ni mwizi wa ng'ombe. Number 1, I can say it clear. It is not possible. Huwezi niambia kaunti mzima watu wanauza ng'ombe from 600 and above na kuna mtu amepata ng'ombe ya shilingi 300. Ameitoa wapi? It is obvious hao ndio waizi, so the county commissioner should be now ready kuarrest hawa watu. Tutamtafutia mashtaka akiwa kotini. Nikiwa waziri wa afya, sitakukubalia ulete ugonjwa katika hii kaunti nikiangalia na macho. Utaenda jela ndio wengine waishi na amani na waishi na afya. Sisi tumepewa ruhusa ya kusoma sheria na tuitekeleze vile ambayo imeandikwa, kwa sababu iliandikwa na nani? Iliandikwa watu wakitengeneza sheria, kwani wao ni mchezo wako nayo pale? So hiyo upuzi ya kusema ati tuna bend sheria ama tunafanya nini, hiyo mimi huwa si subscribe. Siakago iko na shida miaka mingi sana. Ukienda saa 5 huwezi pimiwa nyama. Wameondoka kitambo. Saa 5 huwezi pimiwa nyama, wameenda. Hata daktari alikuwa ameenda. Nikienda Kiritiri kununua mbuzi nilete Siakago, siwezi chinja siku hiyo, ati kwa sababu nimepitisha saa 4. Sisi kama idara ya afya hapo awali tumekuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu tumeweza kuwa na watu ambao wanachinja na wanachinja nyama ambayo haijaweza kukaguliwa na maafisa wa afya na maafisa wa veterinari, na pia tumeweza kuwa na watu ambao wanachinja nyama ambazo haziaminiki kama vile nyama ya mbwa. Tumeweza kuona wengine wameshikwa na sheria wakiwa na mifuko ambayo imebeba nyama ya mbwa, wengine tumewashika wakiwa na chinja nyama. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yamũkĩrĩte macini 25 cia ũrigiti arĩ njĩra ya kwagĩrithia motungata macio thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya ũrĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra macini 10, naguo wa Sagana, Kĩmbĩmbĩ na Kirinyaga level 4 o thibitarĩ kwamũkĩra macini 5. Macini ici ikũhũthĩka harĩ kũnyihia kana kũnyihĩria aikari thabarĩ ndaya iria makoretwo makĩoha magĩthiĩ gwetha motungata matiganĩte. Under the MESS project, Kirinyaga received 8 dialysis machines, which effectively served our people for over 7 years and have since become obsolete. In line with this transition, the county government 1 year ago signed an intergovernmental participatory agreement with the national government through the Ministry of Health and ANESP, through which Kerugoya County Referral Hospital is set to receive 10 new dialysis machines scheduled for delivery starting from this week. Plans are underway to equip Sagana, Kibibi, and Kenyaga sub-county hospitals to further devolve renal services. That is the position of the country, I mean of the Kirinyaga County, and as you are aware, is that the leadership of Kirinyaga County has really committed itself to deliver health services in Kirinyaga, and as I've put it, is that you are aware that we are going universal in terms of health coverage in the whole of this country, and therefore the services that we have been offering, not only about the renal services, we have been receiving equipment by that particular agreement that we have already signed last year with the national government, and therefore they had already started delivering those particular equipments. As I've said, we have received ultrasound machines, we have also received the CT machines and mammogram machines. We have also received electronic X-ray machines. Nĩ ngatho riboti ĩyo ĩgatũhe kanya ga gũkorwo tũgĩikĩria oro hanini amba ũthagumio ũcio nĩ tũracokereria. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Cukuru wa Jewel Institute of Advanced Driving toĩkaine nĩ kũruta matereba a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereba wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereba wa bikibiki na tuktuk, Class B ũtereba wa ngari nini, Class C ũtereba wa marori na Class D nĩ ũtereba wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereba nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex ngorova ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 003, 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804, 0795 789804, kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.ke. Ah, we we ĩ we nĩwe ndĩrera we kawĩra kau gaku ũinvestĩire mĩaka ĩyo yothe rĩ, ũmũthĩ ũyũ ngoma angĩarĩria tũrĩ anĩme moke magũkua indo ciaku, ũngĩka atĩa? Kana ũngĩambĩrĩria kũmacaria na mĩguĩ ta njege? Ta teng'era kũrĩa gwa Kĩmuma Engineering System ũmere makuonie CCTV cia kamera ciraiganĩrĩra mũhuko waku. Oho nĩ makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Nĩ makoragwo na access control system ĩ iria cia kũhinya fingerprint ũgĩtonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na nĩ makoragwo nginya na ihingo automatic kũhinya karimoti o ũguo. Wĩra nĩ mũingĩ toga gũtinda kũng'ang'ana na ngĩti. Nĩ mahetwo ngerenwa nyingĩ mũno. Nduka ciao ciĩ kũrĩa Nairobi CBD, macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka ĩyo ĩngĩ yao ĩrĩ o kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka ĩyo ĩngĩ ĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Nakuo kũrĩa Kasarani nĩ harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no ũmacarie na thimũ 0793 494949 kana 0793 949494 kana 0793 595959. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kemuma Engineering System. Twaririe. Tabarĩra ya kũrimũ tha ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho, rĩu yũkĩte na nditi nene mũno makĩria. Rĩu tabarĩra ya kũrimũ tha ũgĩterevwo nĩ your number one microphone commander Kamau wa Waithera KW. Kama kama kawa. Marĩ hamwe na women rep Susan wa Ngoro atũthiĩte wega aste aste. Ĩrĩgũkinyagĩra kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho. Rĩu ĩrĩ na mwarahũko wa magegania, mathaa 2 ma rwĩmbo tu, mwago ũtangĩtigĩka. Andũ akũrũ o hamwe na arĩa marĩ na thĩna wa kĩmwĩrĩ kaingĩ nĩ mendaga kũũmĩrĩrio na gũteithĩrĩrio nĩ arĩa mamendete, na rĩrĩa maraihanĩrĩirie na endwa ao nĩ mabataraga gũkorwo na mũndũ ũngĩ makuatha na gũtũma maigue mendetwo. Na nĩkĩo thukuru wa Jewel Professional College wĩrutĩire harĩ ũheani wa mathomo ma kĩrĩu ma ũrigitani. Twĩna ũhoro mwega kũrĩ we kuona atĩ thukuru ũyũ nĩ wambĩtie gĩthomo kĩerũ gĩa care giving, na kĩrĩa kĩna arutani makinyanĩirie ikĩro na arĩa mena ũhoti na ũmenyo wa igũrũ nĩguo kũhotithia we mũrutwo ũgĩe na ũmenyo na na ũtaũku maũndũ-inĩ matiganĩte megiĩ ũrigitani ta ũrigiti wa mbere ũrĩa ũĩkaine ta first aid na maũndũ mangĩ maingĩ. Ona ningĩ matitigĩtwo na thutha kuona atĩ nĩ marabundithia arutwo na macini cia kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magĩa na ũmenyo wa gĩkĩro kĩa igũrũ ona makĩria. Nawe ũtangĩhota gũka o mũthenya nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ndũkamake nĩ ũndũ rĩu kwĩna online classes, naguo Jumamothi mũgoka gwĩka practicals. Mũrĩanyite ũgeni gũkũ Jewel Professional College kuona woyani nĩ ũrathiĩ na mbere. Jewel Professional College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ngatho twacokereria oro rĩngĩ. Ndundu ya athuri kaunti ya Isiolo marakiuga ateti marahunia oda ciao na kũriganĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa wamacagũrire na ungumania gũkũ wĩingĩhĩte ona makĩria. Na kũringana nao maugĩte kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩthukĩrwo kaunti ĩno hĩndĩ ya bajeti matimenyaga kũrĩa gĩkoragwo gĩgĩthiĩ kana mbeca icio ikoragwo ikĩrutithio wĩra ũrĩkũ, kuona ona ũthii wa na mbere mĩena ĩtiganĩte ya Isiolo gũtikĩrĩ. Oho ningĩ nĩmakĩũrĩtie atongoria gũkorwo na ũrũmwe nĩguo thayũ ukorwo ukigacira. Gavana wetu ambaye ni Abdi Ibrahim Guyo, ambaye pia aliapa kutuwakilisha katika ofisi ya gavana akiwa ameapa na kitabu ya Quran. Nyote wawili muliapa na kitabu ya Quran na mnajua maana ya Quran ni nini, na mlipoapa pia hamukutekeleza yale muliapa juu ya Quran. Na hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza kesho siku ya akhara, kwa nini mumedhulumu watu wa Isiolo, wanyonge wa Isiolo, maskini wa Isiolo, yatima wa Isiolo. Kutoka tarehe 10 mwezi wa 6 tumekuwa na shida kubwa sana Isiolo. Wakati ilianza kuletwa mambo impeachment ya kwanza ya gavana, seneta yetu Fatuma Dulo alisema seneti soko huru, ambaye ikakuwa ni kweli. Wakati huo yeye alisema watu ya Isiolo mjihadhari, mko kwa hali mbaya sana kuhusiana na mambo ya security. Lakini tunashukuru sana rais yetu Ruto kwa sababu viongozi yetu walienda kwake, kwa sababu wakati impeachment ilifanywa gavana alikuja na goons, ma hawa MCS wakachapwa, hawa simu wakanyang'anywa, wakatendwa vibaya sana. Bajeti yetu haikupita kwa public participation ili sisi wananchi tutoe maoni yetu. MCAs tuliowateua ndio waweze kutuwakilisha katika Semba hawakupewa nafasi ya kudiscuss bajeti hii na kuweka maoni yetu kama wananchi wa Isiolo katika ile budget. Unajua, tunajua judiciary is an independent body ambayo inapaswa kutupatia justice. Na mimi nazungumza nikimlenga Mheshimiwa Justice Martha Koome. Namkumbusha tu ya kwamba justice delayed is justice denied. Na tabarĩra iria ikoretwo itegũtwarithio na mbere, ministry ya maĩ nĩ ĩkĩrĩire kũrĩkĩrĩria tabarĩra icio cia maĩ kaunti-inĩ ya Kitui, na iria ikoretwo cikarĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 ĩtegũkorwo kana ikoretwo ikwamĩte. Maya mahanĩkĩte na kũrĩa mũingĩ naguo ũthiĩte na mbere na kwĩrĩrwo kũrugũrĩrio tabarĩra ingĩ kĩhĩri cia ũthii wa na mbere. Tuna shida sana kama wakina mama, tunatembea kilometers karibu 15 kilometers tukitafuta maji, na hiyo maji tunatafuta ni ya kununua. Kununua ni shilingi 5. kwa mtu kwa jerrycan. Sasa ukiwa una pesa kama mama, una siku hiyo unaruka bila kupata maji, siku hiyo mnalala na watoto wako bila kuoga, siku hiyo mna shida sana. Kwa hivyo sisi tunasema kwa akina mama, kwa mboma sote tunashukuru kwa hii nini TARIDA inakuja kutuletea maji. Kama tunaweza pata maji karibu, sisi wakina mama tunaweza furahia sana. Tuko na shida ya maji, la wakati tulisikia wito tunaitwa hapa tukutane na watu wa maji, isipokuwa ni kitu ilikuwa kwa ngabula, lakini wale tulikiwa na ujumbe tumejitahidi kutoka na tukatoka, ndio tuye kusikia ni yapi tutaelezwa. Kwa hivyo hii maji ikitufikia tutashukuru sana, na itakuwa serikali kabisa imetukumbuka. Tumeona kuna water tank kubwa sana iko na 80,000 cubic meters. Hiyo maji ni kama 11 boreholes zikiwa na 10,000 cubic meters. Na tukaona hiyo project imekaa huko for a long time, almost 5 years. And now kwa sababu tuko na fedha, president amepeana fedha, hizo project sianze. Tumekutana na contractor na engineers na engineer wetu wako round, na tukakubaliana the next 3 weeks hizo solar panels zile ziko na shida siwe zimetolewa, wameweka new one, wameweka pump huko, na any leakage iko huko itengenezwe, kwa sababu so far the contractors done 5 kilometers pipeline. Tugitigana na icio aikari a Egu Kalinga guku ni ward-inĩ ya Makinon guku ni sub county ya Thamburu ni mahoete ministry ya migunda kumateithĩrĩria kumethera kĩhonia kĩa ngucanio ya mũgũnda kũrĩa matunyukithĩtio mũgũnda ũyũ moko-inĩ mao nĩ cibũ wa hau gabere ũrĩa wakoragwo agĩtungata mwena ũcio mwaka wa 1970. Mũgũnda ũcio nĩ wa ĩka 10,190 na ũriganĩtie na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Tsavo East. Sasa kitu ambacho tunataka shamba yetu, tumedhulumika vya kutosha, kwa sababu yule mzee ametudhulumu, watoto wake pia nao wameingia wanatudhulumu zaidi. Wameanza kuongeza sehemu ambazo wakati huo sisi kama wanachama hatukusema huku kuwe range. Saa hii wamepanua mipaka mpaka sasa mahali pa kukaa hatuna. Tunaomba haki yetu kutoka leo. Tunaomba haki yetu kutoka leo. Turegeshewe ardhi yetu. Tunalia. Hawa maofisa waliokuja wajaribu kutusaidia, maanake sasa tumeingia mdomo wa mamba, hatuwezi kutoka. Mtuokoe tafadhalini. Kwa kupitia kwa heshima zetu tunaomba serikali kuu ambayo inaongozwa na Rais William Ruto, hatuna mahali pa kwenda, itusaidie. Tutaenda wapi sisi watu wa Egu? Saa hii niko na miaka 61 saa hii. Sasa tunaanza kung'ang'ana hii shamba letu. Hata sasa hatuna kwa kutembea, hakuna tu kuvunja kuni. Tukifika huko porini tunafukuzwa ni askari kwa kiwaya. Hata juzi tarehe 4 nilipopatikana na maskari jeshi wawili na kiwaya mwenyewe. Akaanza kunifukuza na gari. Mimi ni mwanamke nikakimbia, Mungu akanipatia maarifa. Nikakimbia, wakaenda mbele, mimi nikarudi nyuma. Wakapotoa ni miguu yangu. Saa hii ilikuwa niko mochari, mimi nilikuwa ni mazishi yangu leo. Saa hii mimi sina kwa kukaa jameni. Chief Yusuf Chuvingala akabadilisha kwa njia ya ukorofi, kwa njia ya ufisadi yale majina ya wale members wa Druma Ranch akayatoa yote, akaweka members wa familia yake na ndugu zake. Tangu mwaka 72 ikaendelea hivyo mpaka hapo katikati miaka ya 2000 na kitu tukaanza kutafuta haki yetu. Nĩngatho hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngetĩka Wairimu wa Wanjiru mũtwathĩri na njĩra ya ciĩko, auma Vivian Wangeci nyuma haha handũ-inĩ ha Francis Wairura na kwendithĩria mĩaraho ĩihũirwo nĩ ndathimo cia Ngai. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.